hamwe hana ta paralyze kyogo indo ciothe thini wa mwiri waku othe ndura function ire kwagirira niguo no riri ura walk sehemu ciothe uracirutithia wira no nginya ikare ciina riri na riri ucio niguo gutuma mwiri uria wake ukoro onaguo uronania gabica kega thini wa mwiri wa mundu niguo na ni tugo tuge ni uragweta madini muno uragweta zinc magnesium iron copper irio ni irio iriko hihi ni njone gukiria balance diet no ni hari irio iria ikoragwo ikuite mburi tatha hakinya ni madini maya hari indo iria ikoragwo cikuite mburi tatha ambapo indo icio ati no agini uraifuatanirira nacio muno niguo avocado iri imwe yayo makondobia andu marie makondobia ni mamarie muno na matige gutiria ati uhoro wa kwihaka makondobia ni umarie ngai tene twakirihakaga njuiri anga nikiria tugatukania na itumbi tukaiganita metayatia kuri indo ingi ciendaga hormones ingi ciendaga guthiturwo na kuheo thini wa mwiri to kwihaka tu peke yake okay iro kondobia ni kindu kia mbere avocado nuts all types of nuts njugu ciothe njugu ciothe nginya njugu karanga no njega groundnuts macadamia exactly tahuthira nuts icio coconut ona coconut ni njega muno kita ona kio coconut oil kaingi ona tukihakaga nginya njuiri kana by the way ina vitamin E nyingi muno coconut oil ina vitamin nyingi muno na ni teithagiriria thini wa mwiri waku gukorwo nginya njuiri gucokia na ihenya bado okay na riu igigitukanio na tukane na avocado wikire uhuthire nuts ciothe oho uhuthire indo cina green star spinach cina madini metagwo B12 B12 madini ma B12 ni mateithagiria mundu pia gutenyeria njuiri ria gutenyera kumera okay tondu B12 nayo icokaga mwena igie protein kwa wingi kina thamaki akina chicken yani nguku nyama ya nguku ni ngicokia mundu mwena igie protein ni nyenda gucoka mwena igie white meat nyama cia white tondu ici nacio cia red meat ni cia kirehire mathina tikiu ndi gucoka protein ni beans ni njega muno na cina protein nyingi boco ciothe wairimu nyayo no black ni koragwo njega makiria black beans ire korwo ina rangi black beans iho ta for example ni ndikana ite mumitaga gamu mwetemania okay ici boco ni njega ukihuthira boco okay boco ni karibu ciothe cina madini ma protein nyingi huthira maboco matumbi to matumbi namo mena nginya omega 3s na omega 3s ni eteithagiria mundu bado okay ungicoka maundu ma mega omega 3s stress ndukugia okay andå makorwo na stress muno macoke madini ni ma omega 3s thamaki-ini na pia okorwo depression ine ringi ni irakugia coka mananathi-ini gutiri kindu pineapple uhuthire ngirathi imwe ya pineapple horera ngucie gite ndagitari ngirathi imwe ya pineapple juice umihuthire mundu ri othe wina depression ni ahuthire pineapple juice ahuthire ngirathi maita meri kana matatu muthenya umwe ukanywa rucini na hwaini na kwanja ni atoretio muno ri ni ahuthire maita matatu ngirathi rucini thaa mugwanja na hwaini angihuthira uguo depression ya murekia biu ona andu aria mekite research tondu ngikiri na andu aingi maranjirorera mekite research ya biu ni marore pineapple haro mundu megie depression na no uria ri inanathi kana nginyo to nginyo hihinye juice ni tondu ni urenda kumenya kiwango ri kuhuthira kiwango ri kafo hihinye mai hihinye ni otho urute 400 grams ambapo ngirathi imwe ikoragwo na 400 grams uhuthire ngirathi ngima ni tondu riu wacoka menigi ndawa ndunacoka ati ni kindu urageria ni wacoka igi ku ni kwihonia urehonia okay no kunywa hiyo wakahinda kaigana atia ni wagiri ni kuhuthira ihinda ritanyihire mweri umwe okay kugo mweri guthie na iguru katika nyire o muthenya depression igukana kurekia pio kuriganirwo nginya uria kuri okay haya omega 3s nayo ri iteithagiriria
ta andå aya akårå gå korwo rä ngä mwiri wake nä arakinya akagia tå stress pia na omega 3 ambapo ikumionera matumbä-inä thamaki-inä nä ekũhorera niguo koguo ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩria hihi waiga ũndũ mwega nĩ kũcokia njuĩrĩ na njĩra ya kĩmerera mĩrĩre na nĩ kũrĩ maguta mahakagwo rĩu maya maguta mehakagwo rĩ nĩmo rĩu niĩ thondekete niĩ mwenyewe niguo na maguta maya thondekete na uprofessional wa madini mothe ambapo madini nĩ njacoka bado megũcoka tarĩ nĩ kĩndũ agĩ nĩ kwĩhaka no ona ũngĩkĩrĩa gĩkorwo gĩkĩga kĩguo nĩ kĩndũ wacoka bado natural pure natural niguo to no mehake na nĩ madini ngamagoro okay ũngĩrora ta irio mĩena ĩngĩ irio kũrĩ indo iria tũtahotaga gũcikinyĩra kũiria kũrĩ indo tũtakinyaga kũiria nĩcio ndĩitherũkagia na maguta marĩa mena vitamin E nyingĩ niguo madini ma vitamin C, E, vitamin B1, B3, B5, B6, mineral, selenium, calcium na iron. Mĩtĩ yothe ĩna madini macio. Ngamĩtherũkia na madini ma maguta ma vitamin E. Nĩgetha madini mothe marĩ mĩtĩ-inĩ ĩrĩa macoke maguta-inĩ. Nĩguo. Wamehaka njuĩrĩ ĩrĩa ĩkambia gũcoka. Nĩ ũndũ hiwa mũndũ yake njuĩrĩ yake ĩthirĩte areyũria atĩrĩrĩ roughly ĩkuoya kahinda kaigana atĩa hihi ĩgĩcoke yothe wanjie kuona nĩ kaingĩ wona results nĩ ũkũgĩa na motivate nĩyo rĩu ũma nĩ atĩrĩrĩ maguta maya rĩ wagĩ nĩ kwĩhaka 750 ml okay kũrĩ wambagia kũringana na ũrĩa affectĩtwo thĩinĩ ona tũngĩcemania nawe na tũkuhanĩrĩrie nawe ndingĩmenya u affectĩtwo na thĩinĩ atĩa okay no nĩ ngũkuona igũrũ wa affectĩtwo atĩa wa affectĩtwo kĩwango kĩrĩkũ no thĩinĩ rĩ ndingĩhota kũmenya kĩguo no kũrĩ ũkuona good result rĩngĩ na 250 ml kũrĩ ũkwambia kuona na 500 ml na rĩu nĩ ũkĩhaka na kũrĩ mũcerere ũhake o mũthenya ndũkanatĩrĩrie ona mũthenya ona bora ũhake mwana koni once in a day we akũhaka rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ no ũhake either no ũhake kũringana na mawĩra maku ũrĩa ũraruta okay kũrĩ ũngĩhaka rũcinĩ atinde namo na angĩkorwo haka ũtukũ rara namo wawe nĩwe kwĩyamwĩra na ũngĩona nĩ wacererwo rĩngĩ ira nĩ ũrariganĩirwo wĩhake kĩroko angĩkorwo kĩroko nĩrĩo wĩhakaga nĩ ũrariganĩirwo wĩhake hwaĩ-inĩ ũguo thake namo ũguo nginya ũrĩkie 750 ml nĩguo na 750 ml ũngĩona nĩ wamĩhaka ndũrĩ ũrambĩrĩria kuona good result rĩu good result ndĩrĩrambia 750 ml hakuhĩ gũthira na ndũrĩ ũrambia kuona good result coka mĩrĩre-inĩ bado ũrĩa rĩu na no wĩke maũndũ merĩ no wĩhake maguta o gĩthiaga na mbere na kũrĩa wega tondũ kũrĩ indo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kũrĩ indo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na rĩngĩ ciagĩte konti ũguo nĩ kone stress wĩ nacio geria kũhũthĩra indo iria cikũnina stress pia nĩ ndathomithagia mũndũ ũrĩa angĩka stress igĩthire nĩ ngũgũthomithia mĩrĩre ya irio na andũ arĩa matangĩmera njuĩrĩ matinyeire yani andũ arĩa matangĩmera njuĩrĩ nĩ andũ anini mũno rĩngĩ harĩ andũ 100 no ngaya koguo o mũndũ ena potential andũ aingĩ mena potential ya njuĩrĩ gũcoka no ũngĩcoka irio-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩcoka njuĩrĩ ũngĩcoka irio-inĩ na wĩhake maguta wow nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mwĩhokerio ũcio ndagĩtarĩ hihi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkuona kana agĩkĩaranĩria nawe hihi no twĩre ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩgũkinyĩra niĩ ngoragwo Mombatha handũ hetagwo Marigiti thoko ya Marigiti hena nduka yakwa ya ndawa kũu njigĩte ndawa cia mĩthemba o yothe na hau nĩho gũgĩkorerera nyendagia ndawa cia mĩthemba yothe na pia nĩ ũkũngora Facebook okay harĩ page ya Facebook ndĩtaga Dr. Barnes Kipara nĩguo Dr. Barnes Kipara ĩyo nĩ page no ũngĩũka maũndũ megiĩ Facebook ndĩ Facebook igĩrĩ ndĩ ĩmwe ĩtaga Kĩhara wa Ihara na ĩrĩa ĩngĩ ndĩtaga Kĩmani Kariũki namba yakwa ya thimũ no ũkĩenda rĩngĩ kũnginyĩra na namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 781 482 0725 781 482 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo no ngwenderie na wholesale pia nayo ũkinyĩrie arata aku arĩa magũkuhĩrĩirie na tũhote
gutwara kumeria andu othe njuiri niguo ni ngatho muno ndagitari na gicoka kuria mobotho tugeithanirie ni ngugeithania muno niguo yes mirari wa Kameme TV no akigwa ucio ni ndagitari Kimani na no korwo ikimuona ni korwo njuri yaku ni rathire o tugo tutariria thini wa andu igana ni andu anini muno matangimera njuiri koguo yaku iko ni githirite ni wega ukorwo gikimubashirira na rikana ona gukimenyerera njuiri ya tukiri nayo guthambia wega kuria irio iria kwagirire maundu ma mothe ni magiteithagiriria na tuko tugikinyukia thini wa ikereka riu ringi na he undu ndagitari akigweta horo wigie depression horo wigie stress tukona ati horo wigie depression ni wongererekete muno makiria mahinda-ini maya turatura tukaigua andu hihi ni mareruta muona njira nene muno makiria andu ni marathie kana ni marahuthira dawa meciria na njira nene muno makiria na ona hi to nginya andu agima nginya ciana nginya teenagers tukona ciana cia rika inini muno magika maundu na twathuthuria twakigwa tukaigwa ni kiundu getwo depression nikio tugukona mundu gwitwo Tabitha atuta ni psychologist atutarie twari horo wa depression ni kuga atia yumaga ku na ni atia tungika na tugakorwo tugikiurirania muthenya wa umuthi niki kiracungiriria ciiko cia kwiruta muoyo gukorwo ikiongerereka thie hare muno wa Facebook